Nindakugeithia mwiroreri nie njitao muini mweru guo ni cio nguru kana Manjoro aka muini mweru koguo mwena-ini wa TikTok kana Jose Mondo the son of the late poor millionaire. Jose Mondo ni aretana na mwabwaro ria thiri nuge menya twana twake twarirwo kunie kumu Hegendo niguo amucokerie ngatho na niguo mamenye Jose ni endete twana twake njokererai twana twakwa onoko ro mami wanyu ni amuingicire ni ngumwa mukira na ndimucokie cukuru njokererai tondu no nie baba wanyu ririka na riria twari na inyue ngongu bururi wogeni na nie ndiamutiganiirie tugithie kuria Ruiru na tugicoka Murang'a na twathie mai mahiu twana twakwa mwandirika kiara giki kiugaga atiriri ni ndiretha kiriku giki you are single and searching na gio giki gikauga ni andete koguo ndethire agicoka akinde wethire agicoka agigute ira kio giki kando ge kugebia kiu o taguo ni ndiretha na no ni andete ino bete ino hende gaka tika mugucoki wirako gaka ni kamugucoki ni gaku kiririkano ati ari okuo mwitore kuraihu akwi na rucindi na ndaciaritwo tene waciaritwo tene ndaciaritwo tene muno mwaka wa 19 suruari tarehe kofia ati 19 suruari tarehe kofia guthoma ngithoma piu guthoma ndare muthomu ndirakwira uma tia kumaka ndari muthomu tondu ndathomete ngakora blackboard yandikitwo do not continue with your education no school ahead wakinya hau ngihoma maigana muringiti thina nduraga no ni nyarira mundu ungithoma thiini wa ibuku ria wirute guthoma kiongo kia mbere murango wa kerisa na thiini ekwe kwa neighbor no wone thina nduraga no ni kunyarira mu thina nduragaga no ni kunyarira mundu muramenyithio gikuo gia itumbi uria urari murwa nyina na nguku maremu itumbi araguthirwo ni ngari etagwo giciko aragwa roundabout-ini ya Karai maremu itumbi ni ateng'eririo thibitari etagwo Riko arambia kurigitwo ni ndagitari wetagwo Mwaki maremu itumbi ni arakuire kihinahi no ni aranyua ndawa cietagwo flying salad aragikua kihinahi maremu itumbi macaka make me kuria kanua mathiko ni kuria nda Ngai amuige wega kuria kioro ndeto cio rutaga ku kuringana na ona ngomete he hindi njuragwo ni toro gathie kwa neighbor ngeyuria atiriri tondu ndirathomire biu ri ndomba itagwo atia na githungu itagwo atia ndomba ndorire mwarimu ta nyandikire kiugo kenere muno akandiro Sofia Safanda mene gasta ndikana ugu ndaririkanire ate ndiro Sofia Safanda mene gasta ana nyonete maundu maingi ndigetie kora muthuri muritu utiete kora muthuri raihu ndakwira nyonete maundu maingi Mekibuge kinya mbia gitingigia niki atakeri irio citekanga ku ni ndiagira rikoga mbia ingikiria ki riku gutire mbia mbia igikorwo nginya kanitha ni fikiria sakramenti rawaidi na kujua waidi rero atugara mbia yuete waidi ebi bagatia yani ethia teratuga no na tera ina rwimbo ruga na ndirathio na ukora ria na ashirika othe akanitho turi ni nie njitagwo muini mweru na ndina rwimbo ngumuinira muthikiririe ciugo no ti mugambo kwambarario nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario tondu wi Ngai andu hana ta mundu
ananyororio nĩ mũiru we Penina ndagũtigire agĩkua mbararia ndamũtigire ũkĩmũhe mwana kwa mbarario no nginya wa mbarario baba kwa mbarario na nginya wa mbarario kwa mbarario no nginya wa mbarario kwa mbarario na nginya wa mbarario tondũ wĩ Ngai na nduhana ta mũndũ. I love you babe. Atũraiga atĩa cokera rĩngĩ tũigue. Nĩ nyendete mũtumia ũcio wakwa. It's okay. Yes. You miss her. I miss her. No wende agũcokerere. Ingĩenda mũno makĩria. But you must be willing to change. Na gũcenjia nĩ ũndũ wĩ raithi. Ndagĩka ona nĩ njugaga ingĩona ingĩra mũciĩ ũguo from there and there marĩa mothe mamũrakaragia ndamarenga nginya njohi ciothe ũrandemera rĩmwe ngemera na andũ na kũu ona njohi tirio ikonyua reke niĩ ndĩinũkĩre na rĩngĩ mũndũ arenda gũkũgũrĩra no arora we handũ na ikinya kinyũkĩtie no ũrĩa harĩa ũnyitĩrĩire ituthane. Oh, fireman. Conquer the Babylon Star Wall to HM people and I graduate come again my selector. I use remote allowance my DJ just modo server ladies. Tunasema wasichana ushagwa za kaista utakula decade of a dance kama umekonda unafaa kwa nje. Tunataka mtu amevuta matu. Pande inasema 2,500 pande 2,200. Pande kuna stima na maji pande hakuna hata choo. Thank you.